Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana, tũkĩrĩkĩrĩria mwaka wa 2023. Mwaka ũrathira rũciũ nĩ 31st. Tuonete guoko kwa Ngai gũtũkuĩte, ndaigana kũnogio nĩ ithuĩ. Reke ngwĩre yete tũrarĩ ahũthũ mũno nĩkĩo aratũkuire, aca tũrarĩ aritũ, rĩmwe nĩ tũramũkararagia, rĩmwe nĩ tũrekaga maũndũ ũrĩa tũkwenda tũkamũremera, no ndaigana kũnogio nĩ ithuĩ. Guoko gwake kũrĩ hinya nĩ gũtũkuĩte, agatũkua na agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Tha ciake no ũtugi wake igatuonekanĩra na tũgakinya hau tũkinyĩte, no tũhotwo nĩ wendo wake na tuge mwathani ũrogocwo, Ngai agĩrogocwo. Na tũkĩrĩkĩrĩria mwaka tũrĩa tũkoretwo tũkĩona, gaka nĩko kahinda karĩa tũkoragwo tũkĩririkana ũrĩa Ngai atũkuĩte na ũrĩa akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ mwaka ũcio wothe ũthirĩte. Nĩkĩo mũthĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ririkana ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Maita maingĩ rĩrĩa twaririkana ũrĩa Ngai anatwĩkĩra hau kabere, ũhoro ũcio nĩ ũtũheaga ũmĩrĩru na ũgatũhe ũcamba wa kũface matukũ marĩa marĩ mbere. Maita maingĩ caitani nĩ atũheaga guoya tuona irĩma, ona tuona marimũ marĩa marũgamĩte mbere itũ. Waririkana atĩ ũrarũga Dithemba ũingĩre January nĩ hahũraga andũ aingĩ tondũ nĩ ũkaga na maũndũ maingĩ mũno na mabataro maingĩ mũno. No waririkana ũrĩa Ngai anagũkua mahinda mahĩtũkĩte, no ũgĩe na ũmĩrĩru, no ũgĩe na courage kinya ya kũface mwaka ũyũ ũroka. Ririkana ciugo ciaririo nĩ mũnabii Mikaya aragĩrĩria ciana cia Isiraeli, akĩmarathĩra na akĩmera, nĩndĩramenya nĩ mũrahĩtũkĩra mahinda maritũ, no njĩra ĩmwe ĩrĩa ũngĩhũthĩra nĩgetha ũhotane mahinda-inĩ marĩa maritũ na nĩgetha ũtuĩke wa kũrũgama nĩ kũririkana ũrĩa Ngai anagwĩkĩra. Mikaia 6 kuma mũraini wa 5, Ngai arera andũ ake atĩrĩrĩ, andũ akwa ririkanai ũrĩa Baraki mũthamaki wa Maobi amũcirĩrĩire na ũrĩa Baramu mũrũ wa Beori amũcokeirie. Ririkanai rũgendo rwanyu kuma Shitimu nginya Gilgali, nĩgetha mũmenye ciĩko cia ũthingu iria Jehova aneka. Ũguo nĩguo mũnabii ararĩria andũ aya aramera ririkanai. Ririkanai nĩ kũrĩ hĩndĩ Baramu okĩte nĩgetha mũrume, no handũ ha kĩrumi kĩu kĩmũkinyire kĩgarũra kĩrumi kĩu gĩgĩtua kĩrathimo. Ririkana rũgendo-inĩ rwanyu rwĩ ruothe ũrĩa ndarĩ hamwe na inyuĩ. Ngai arera ciana cia Isiraeli atĩrĩ, nĩgetha mũhotane, nĩgetha mũhote kũrũgama maũndũ-inĩ marĩa marĩ mbere yanyu, nĩ wega mũririkane kũrĩa ndanamũruta, nĩ wega mũririkane ũrĩa ndanamũrũĩrĩra, nĩgetha mũririkane ũrĩa ndanamũgitĩra. Ririkanai. My brother na my sister, angĩkorwo nĩ tũkũhotana maũndũ marĩa mekuo mwaka wa 2024, no nginya tũririkane wĩhokeku wa Ngai ũrĩa ũtũkuĩte 2023 kinya matukũ marĩa mahĩtũkĩte. Ngai aratwĩra ririkanai. Ririkanai ũrĩa ndanamũkua, ririkanai ũrĩa ndanamũrũĩrĩra, ririkanai ũrĩa ndanamũgitĩra, ririkanai ũrĩa ndanahingia mabataro manyu, ririkanai ũrĩa ndanamũtongoria. Rĩrĩa twaririkana ũrĩa Ngai atwĩkĩire hau kabere, rĩrĩa twaririkana rĩrĩa twarĩ arwaru ũrĩa Ngai okire agĩtũhonia, tũkaririkana ũrĩa twagĩte Ngai agĩũka akĩhingia mabataro maitũ, ũrĩa twakinyĩte mũico witũ Ngai agĩũka agĩtũhatũra, tũkaririkana ũrĩa twarĩ hakuhĩ kũingĩra mũtino-inĩ no Ngai agĩũka agĩtũthara. Ũhoro ũcio nĩ ũtũheaga courage, ũgatũhe ũmĩrĩru no camba wa kũface maũndũ marĩa marĩ mbere. Nĩ courage ĩrĩkũ wĩnayo ũkĩface mwaka wa 2024 ũgĩkĩra rũciũ kuma Dithemba ũingĩre January, kuma 2023 ũingĩre 24? Courage yaku ĩrauma kũ? Wahana ta mwana wa Ngai. Courage yaku no umire kũririkana ũrĩa Ngai anagwĩkĩra, kũririkana ũrĩa Ngai anagũkua. Ndiririkana mwandĩki wa Thaburi 103 mũraini wa kerĩ arauga atĩrĩrĩ, atĩ goca Ngai we ngoro yakwa na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa, goca rĩtwa rĩake itherũ, goca Ngai we ngoro yakwa na ndũkanariganĩrwo nĩ mawĩko marĩa anagwĩka. My brother na my sister, ndũkariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai anagũkua hau kabere. Ndũkariganĩra tũrĩa wagũkuire hau kabere no gũgũteithia kinya mũthenya wa ũmũthĩ. Daudi akĩrũgama akiuga atĩ Ngai ũrĩa warĩ hamwe naniĩ ngĩrũa na mũrũthi
arĩ hamwe nani ngĩrũa na ndũmba na akĩhotanĩra, nĩ gũkorwo arĩ hamwe nani ngĩrũa na Goliath. Courage yaku na strength yaku ya ku face 2024 ti ũndũ ũrĩa maũndũ mararĩ mega mwaka ũcio, ti tondũ wĩna strategic plan njega mũno na gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩhota, no nĩ tondũ nĩ ũramenya ũrĩa ũgũkuĩte, not to face the future with the confidence, tondũ nĩ tũramenya nũ ũkuĩte thutha witũ, na nĩ tũramenya nũ tũkuĩte, na nũ ũkoretwo arĩ hamwe na ithuĩ. My brother, my sister, kuma rwega rwa mana no tũkuicire mwaka wa 2024 ũrathimĩtwo nĩ Ngai, ũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai no tugi wake na maũndũ marĩa mothe ũgũkorwo ũgĩka. Ririkana ũrĩa wanagũkua arĩ okuo nĩgetha gũkue, ũrĩa wakũhotanĩire ira arĩ okuo ũmũthĩ nĩgetha kũhotanĩre. Ndũrĩ na ũhoro wa gwĩtigĩra, ndũrĩ na ũhoro wa kũgĩa na nganja. Maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩkũhahũra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ athiĩte mbere yamo na nĩ amathiũrũrũkĩirie tondũ wĩ mwana wa mũthamaki. Ririkana ũrĩa Ngai anagwĩkĩra, na ũhoro ũcio nĩ ũgũkũhe courage ya kũface mwaka mwerũ ũyũ ũkĩte. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na watũririkania atĩ nĩgetha to face future na confidence nĩ wega tũririkane ũrĩa wanatwĩkĩra. Ndahoera my brother na my sister no makorwo mena guoya kana hihi makorwo mena maũndũ maingĩ mũno marecũrania macũthĩrĩria mwaka mwerũ ũyũ ũroka. We ũratũkuire mwaka wa 2023 kwĩna moritũ maingĩ mũno, we ũrakorirwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na tha ciaku iratũgitĩra. Twĩna mana twĩna mwĩhoko atĩ kinya mwaka wa 2024 no ũgũtũkua, nĩ ũgũtũhotanĩra na nĩ tũkuona tha ciaku irĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria ona nĩ ũndũ wa gũtũmĩria kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Kuma rwega rwa mana tũrakũici mwaka mwerũ mũrathime ũiyũrĩtwo nĩ wega no tugi wa Ngai, na tafadhali ona maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa, ririkana Ngai ũrĩa ũragũkuire ira ndanogete arĩ agũkue mũthenya wa ũmũthĩ, na tha ciake no tugi wake nĩ igũkuonekanĩra kinya mwaka ũyũ ũroka. Happy New Year kuma rwega rwa mana. Ngai akũrathime na gwĩke wega, wĩ mũrathime na wĩ kĩrathimo. Asante sana. Thengiũ mũno.